one ndiraigua ndageria kumera order tondu kirirembe kihiuha makiria riria twathie bureki na nimwageithio ni murugamiriri wa Kurino wothe kirirembe ni etagwo Stefano Mukurino atiriri Didi ona mweshimwe mutarageithania muno ndereti yuma hariwe hau mundu gwitwo wakiri arauga atiriri president ni atiganeirio ni ambunge aria macagurirwo na tigiti wake tondu marauga riu ni spend cartridge ndari na kindu tondu 2022 matiraki mubatara miario yauma kanuni koyo na yauma hakiri-ini ciake na ndiramenya ararĩrĩria mbunge a Mount Kenya tondu ti umwe wao na no akirugame ithathurwo kana imukura andu arĩa mamathuraga nĩ kwenda kuga na nĩ kwenda kuga ta mũmbunge wa Kiharu na ndiramenya ndiraugĩra ambunge aingĩ mũno a Mount Kenya region ona Kimani Ichung'wa arĩ haha wakorwo kũrĩ andũ manyitaga mbaru mũgathe wa bũrũri nĩthio kuma Mount Kenya region na andũ aingĩ nĩ marakirĩti narrative kariho ati wona deputy president maita maingĩ riu we ora press mundu ri mwena uyu ungi na kaundu gaka turacokera maita maingĩ muno ona hao muthi no tukugite thirikari ya Jubilee nemwe bwana wakiri na riria wona mundu ena munene wa bururi kana na munini wake arugamirire ri tareke njuke icio kwa icio ya corruption munene wa bururi ni ahitite keni ati no nginya tunine ungumane thini wa bururi wa Kenya andu aria marakorwo makihoji andu aya a corruption kaingĩ ni ndi kamiti-ini ya park ithuĩ ona message nĩ tũtũmĩirwo message nĩ ungumania o acio cia gũtũtisha mũndũ angĩcoka auge atĩ ndũrarũgama na mũnene wa bũrũri rĩrĩa nginya we wĩra ũrĩa ũraruta ũreĩkĩra magego-inĩ ma mũndũ ciĩte mbeca cia bũrũri nyingĩ mang'ang'i wa kerĩ actually niĩ ndĩ na watho kũrĩa bunge na nĩ tũthiĩte advance stage ya gũcenjia watho wa ungumania kũringana na gũsupport Uhuru wa Kenyatta nĩguo mũndũ aiya mbeca cia bũrũri andũ aya marĩhagwo maica ona tũwĩkĩre ũtuĩke capital punishment wa kerĩ munene wa bururi ararithie ndereti njega muno muthenya last week hindi no aracemanitie na andu aria makoragwo makirumburia mbeca cia thirikari andiki akaru na aria marugamagirira parastatus na arauga gutire miradi mieru ya thirikari iria bagia mbere ya kurikiria mikuru turaria mbere gukorwo tukiunga mukono president Mugathe Uhuru wa Kenyatta na gitumi ni giki ona mukenya wa kawaida uria turugamagirira tariu ni ndi CDF demo bunge wa Kiharu ni ngoragwo ngi oversight CDF ya Kiharu na hindi ria kwariho gatene bwana Gacuri wathiaga atiriri mubunge ikarira giti ari mweru andu mundu uria ararutire kana uria arahotire miradi ria arekaga gatagati ndarikagia ni tondu warikia thibitari uyu wa tene gwatuikaga niwe wakindira wira wake CDF ugicenjia watho koguo uhoro uria president ararutire to nikio turamu support ona ukoretwo iho thiini wa CDF ndi kamiti-ini yo ya park no horo cio actually ona ni ndirendekithagia ugo munene wa bururi araugire turega guthie igoti ri kundu gugwitwo Rondua igoti ribanditwo ni mbeca cia bururi milioni 800 riakirwo uria wakaga ni arikitie 30% na akarihwo rigitigwo ri kibege tugithie igoti ria Kakamega ritigitwo ri kibege thiini wa constituency turigania itago ya Kangema andu akangema ni moi he bara yakitwo miaka irathi gukinya 10 riu ni contract omwe maundu macio mugathe wa bururi ageria kuga ni atia value for money kindu gitagwo value for money riria waka kirathi wakinyia roof waga kuhura mabati meri gitingithomeka mbeca icio ciothe wate cio rirathi maundu ta macio tukoretwo tukinyita munene wa bururi no ni undu wa andu mehingite maitho na makahinga matu mao o marehenia kuna ngayukano Jubilee o marehenia toguo uyu arauga uyu arehenia uyu akiandikie post to ni abata muno arehenia ati kwina atongoria ria Jubilee umwe aragucia mwena wa legacy no mora aragucia mwena wa election hari uhoro ucio ni umwe tondu thirikari ya Jubilee yaruta wira mwega na twagia na igweta riega ona candidate witu wa 2022 ndagakorwo no ritu na niguo tureka ni kwenda twariririe nderetio na orera uguo ni kwenda twariririe nderetio na njira nguhe muno tondu kumira turaumira atiriri reciria riria rironeka ria president kugate miradi iria kana maundu ma uthio na mbere maria marako mambe marike mamutanamba kurehe mangi meru ri ndikio kana ni gukihingiriria aria magiko magicariria miradi nigetha mone mathima karume atire Gacuri riu macio ni mundu ya ni meciria manyinyi kana a very narrow perspective na githungu wa mbere ngora mheshimiwa Didi gutindo gicokeria wakiri rimwe ri
Tigana na wakiri cokie kiuria. Tikwenda gwake tondu onake nä nä arå na nake nyagätengema na akäroria magå rå igå niä ndirä må teti koguo korwo nä athurirwo rä no akä rute å rä a areciria må mbunge wake ndararuta no ambunge arä a mekuo gå cokeria kä å ria gä aku Gacuri direct a Jubilee kana nä a Central kana nä waturå kana å thurä two na Jubilee kana nä wa Coast kana nä ikamba arä a mathurirwo na Jubilee rĩrĩa tuoka go support agenda ya president maũndũ ma big four we support it 100% na no ngwĩre ũguo tondũ akiri nĩ akorwo akwĩra nĩ tũra hingo tũrarĩkirie process ya budget part ya support ya process ya big four agenda ya legacy ya president rĩ nĩ implementation ya big four ĩrĩa ĩ budget-inĩ ya mwaka ũyũ na iria ingĩ tũgwĩka na ambunge othe a Central Kenya na in fact a bũrũri othe a Jubilee nĩ masupportire process hiyo wa kerĩ success ya President Kenyatta na legacy yake ya big four nio success ya William Ruto akorwo gakorwo candidate wa Jubilee nio success ya Ndindi wa Nyoro Kiharu nio success ya Kimani wa Icũng'wa Gikuyu kana kuria kungi aria angi mari koguo iyo tutigire hau na nio success ya Kenyans finally na nio success ya Kenyans so niona ne njugite na ne njugire ona umuthi big four agenda ti uhoro wa ateti ti uhoro wa atongoria ti uhoro wa President Uhuru Kenyatta big four agenda ni uhoro wa ugima mwega wa mwiri wa mukenya wothe mundu wa Kenya wothe one ha uikaro mundu wa Kenya wothe agie na irio na agie na wira through manufacturing uhoro neho ngoragia kiuria ni project Gacuri reke tondu ndari kana project reke Gacuri aca ndigũkũreka Kimani reke he gĩtonga kanya tũrĩkie na ha project yarĩrĩ hau hakuga atĩ miradi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ yambe ĩrĩke yo tondũ wanjĩrĩria Meru gũgĩciria nĩho thirikari ĩgĩtanukagĩrwo nĩ ũndũ wa kũrehe miradi maingĩ atĩrĩrĩ ũndũ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ atĩ ũcio nĩ ũroneka Jubilee maugĩte nĩ ũndũ wa bata otherwise ũcio nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ũndũ nomo andũ arĩa mena mĩbango ti ũhoro wagĩrĩirwo gũkorwo atĩ president akiuga ũguo nĩguo thirikari ĩna mĩbango kana ĩratũmĩra plan kana hakiri nĩguo magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa but unfortunately for Jubilee tiguo ĩkoretwo ĩgĩka na nĩkĩo twĩna mathĩna na nĩkĩo ũraigua Ndindi Nyoro akiuga kwĩ project cikĩte atĩa cininĩte mĩaka 10 which means Jubilee has been a failure throughout na ngothore ũrĩa ũndũ ũguo atĩ ũrĩa nĩ marathondekire budget njega gũtirĩ budget ya ũici ĩkũrĩte no marathondekire nĩ ya ũici tondũ arĩ andũ aya mambe mahaicĩrie andũ arĩa athĩni kĩrĩa igoti andũ aya macoke mambĩrĩrie gũtũtax nginya mobile andũ aya macoke mathondeke budget tũtangĩ meet tutari na revenue ya kumiti 50% andũ aya rĩ already thirikari ino already turariha mathirĩ kĩndũ bilioni I think bilioni 800 okay halafu koguo budget iyo rĩ this year kufiu budget iyo rĩ ũrĩa nĩ akũbatara kukomba bilioni ingĩ ta 500 koguo ithuĩ tũgĩthiĩ mĩaka Jubilee ikiuma power mbeca iria ciothe tũgũkorwo tũkĩũngania revenue tũgakorwo tũkĩrĩha mathirĩ Gacuri reke kĩũria ndĩreciria kĩũria kĩagomania nĩgetha ndĩreciria kĩũria na nyokerere ha budget aya mogaga judiciary ndĩrahingia wĩra wayo budget ya parliament makĩambĩrĩria ũrĩa magĩũka in power about 3 years ago yaiganaine no rĩu budget ya parliament ĩrĩ 40 billion whereas ya judiciary nĩkĩo magoti matarathira ĩrĩ 15 billion nĩkuo iria marahinyia budget ya judiciary na parliament ngwenda gũteithia gĩtonga na kũmũteithia kĩũria kĩarĩrĩ gĩa project idea ĩno ya kuga atĩ miradi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ yambe ĩrĩke yo mũtikarehe mĩerũ tondũ ngũgĩciria kũrehera hau mĩerũ-inĩ rĩ na to no igagĩthiĩ na mbere toguo Ndindi arauga atĩ iria ciatigirwo irĩ kĩbege na mbeca nĩ ciakĩhũthĩrirwo rĩ na githĩ gũtikĩrĩ mũndũ wakĩrũmire na agĩkũra no thirikari ĩthiĩ na mbere na kũrĩha atĩrĩrĩ Gacuri kwaria ũhoro wa mato kaba kwaria ndeto ũrĩa cirĩ wa mbere gĩtonga nĩ aturuta nja ũhoro rĩrĩa auga atĩ budget ĩrongerera magoti nĩ wega ndĩmũmenyithie kĩrĩa kĩongagĩrĩra magoti nĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill na ndĩrĩ ĩracirĩrwo bunge twacoka bunge wa ĩrĩ nĩguo process ĩyo ĩkwanjia na public participation ĩkwo watho ũrĩa ũrahũthagĩrwo kũngania magoti nĩ watho wĩtagwo wa provisional collection of taxes watho wĩho wa 1953 na nĩkĩo ũrĩa kũrathire igoti-inĩ koguo macio matikonie budget wa kerĩ ũhoro wa project iria ihotomete na ndĩracokia ngatho nĩ President Uhuru Kenyatta tondu araririe na niĩ mũthenya wa wetano rũcinĩ noguo ndaugĩte kũrĩa thoko ya Wangigĩ ngĩgweta mathibitarĩ me gwitũ Kikuyu
kuria Kerwa Karai Gĩkambura Rũthigiti library ciakĩtwo kũu nĩ thirikari ya gavana ũrĩa warĩ kwetagwo Kaboko ciateanĩirio citarĩ ndĩku bara cianjĩrĩirio citarĩ ndĩku na ngiuga rĩrĩa project yothe ya mbia cia mũingĩ yanjĩrĩrio no nginya rĩke nĩ agĩrĩire ĩgakwo ĩkarĩka kana nĩ MP ũrĩa ũguo Nyoro arauga ũrarĩho ũreherire to nĩ mbia cia mũingĩ ciekĩrirwo no nginya cirĩkio gwĩ project cianjĩrĩirio thirikari-inĩ imwe tũtarĩ aciare ta Mitihani House ha South Sea yanjĩrĩrio mĩaka 35 mĩthiru nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yarĩka National Examination Council makomborete manyũmba makĩria ma nyũmba ithatũ private commercial marĩhaga rent o mweri koguo wa mbere Gacuri na ngĩcokio na kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie mbere kana nĩ support President Kenyatta report itũ ya budget ĩrĩa twekire mweri wa 5 ũngĩthoma in fact report ya mbere ya budget policy statement mweri wa 2 nĩ twaheanĩte recommendation yo wakiri atĩ thirikari ĩtigĩrĩre project ciothe iria ciarũgamĩte nĩ ciarĩkĩrĩrio tũtananjĩrĩria ingĩ njerũ problem ĩrĩa ibothe nĩ thĩinĩ wa project ici ciratuĩka iciambe cininwo rĩ nĩ atĩ tũtiramenya how much has been spent na tũtiramenya projection ya mbeca iria igũtuĩka spent nĩ cigana koguo no ĩno wahota kwayo gwakorwo no wĩici ũngĩ wĩ thĩinĩ wa pipeline tondũ wa rĩrĩ tũtiramenya atĩrĩrĩ ta rĩu project icio iratuĩka ya 30 years kana project ĩrĩa itũ ya barabara ya kũrĩa gwitũ kuma Kĩanyaga gũthiĩ Kĩamũtũ gũthiĩ Gĩthũre tarĩ yakwa nginya mũthĩ na nĩ yanjirio tũtiramenya atĩrĩrĩ what is the projected revenue ĩrĩa igũtuĩka applied towards that construction of that road ũcio nĩ mũtĩ wa mbere ngacoka ngauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramenya mũndũ ũrĩa ũratangatangaga bũrũri ũyũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩthiĩ gakĩronjaga project rĩu nũ ngĩrĩkia na kau wa mbere project iria ciothe irakomissionwo rĩ ti njerũ nĩcio icio irerwo irekio tondũ nĩ project procured wendi wa atĩrĩrĩ nĩ ũratangatanga agĩcira nĩ kũbatithio abatithio rĩtwa rĩngĩ rĩa tangatanga na ndekũmenya nĩ korera gwa atĩrĩrĩ we mũndũ wĩra ũyũ ũraruta ndũraruta wĩra ũrĩa na njĩra yagĩrĩire na ndũraruta policies cia Jubilee bũrũri ũyũ kũna mũndũ ũratuĩkĩte atĩ we nĩ mwene projects ni warathiĩ gakĩgega glory cia project iria kiuga nĩ kwara launch ni warathiĩ gagĩkithagia maharambe wa project uko thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya koguo erirwo atĩrĩrĩ tulia kidogo uwanje kidogo he ngũrani ya kwambĩrĩria mũrandi na kũrugũria ũrĩa tũkoretwo tũgĩka mũno ta ithuĩ tũrathiĩ na deputy president nĩ kũrugũria mũrandi mũrĩku wambie kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ akĩrĩguo wauga mũndũ wa Kenya atakĩrĩ mũkĩgu nĩguo wambĩrĩrie kũhũthĩrwo nĩ mũndũ wa Kenya no nĩ ngũcoka njuge atĩrĩrĩ Bwana Gacuri ũrĩa mũnene wa bũrũri arekire nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ nĩ ta rĩrĩ njuge ngũthiĩ kũgũra igoti rĩerũ na hihi rĩrĩa ndwarĩte gwa bundi rĩratũmwo rĩ rĩerũ no kana rĩtarĩ handũ ha gũthiĩ ngũre rĩerũ na rĩrĩ no kana rĩraga nĩguo president araugirie atĩrĩrĩ abei mũrĩkie abei mũrĩkie maya mambĩrĩire nĩ gĩtũmi gĩkĩ Bwana Gacuri project cia thirikari itihana cia mũndũ kĩũmbe ũrĩa wakaga nyũmba ũkambia kũrĩhia igoti cikoragwo ci kĩndũ gĩtagwo catalyst ya economy rĩrĩa waka kĩndũ ta SGR ona ũtigie mita igana SGR ĩyo ndĩngĩhũthĩra ĩgakorwo yakomia bilioni magana nĩ ũndũ wa ciringi ta milioni igana rĩmwe ũrĩa mũnene wa bũrũri arekire nĩ kũrehe ũgĩ mwega mũno na directive ĩyo nĩ njega mũno tondũ ona ingĩtua gũtara thĩinĩ wa kĩharo na ingĩtua gũtara kũngĩ thĩinĩ wa Kenya kwĩna project nyingĩ mũno ihangĩte no ũhoro ũcio ume thirikari nene ngĩaria na gĩtĩo kĩnene mũno harĩ magavana maitũ ũthiĩ county government tondũ hau nĩho haro ya siasa ĩcaceire nĩ tondũ gavana ingĩ arĩa mararutirwo especially tamu ya mbere nĩ marekũĩrwo nĩ ũrĩa ũikarĩire atĩ nĩ magacoka kũhũranĩra na ũgĩturua rĩu kaingĩ ũrĩa gwathire especially kaunti iria iracenjiria magavana na nĩ wega tondũ Mũrang'a ndĩna gĩcenjia no korwo tũtirĩ na ũhoro ũcio mũno no kũrĩa kũngĩ kũracenjiria magavana Bwana Gacuri ũguo ũraigua Kimani wa Icũng'wa akiuga gavana arona thoko yatigarĩtie maybe 10% yanjie gũteithia ahũri a biacara arona mĩrĩkia gũgũtuĩka nĩ ũcio wa mbere koguo ũhoro ũcio mũcokerie ngatho mũno nĩ mũramenya ndĩna wanted tondũ kiumia nĩ twarĩire mohoro ndagĩka icio rĩu niĩ ndĩkĩrĩ na wanted gũkũ na ndikwenda gũgĩthũkia nĩgetha ningĩ ndigakĩ nĩkatarĩ cio ndĩramũtunya tondũ ndarĩire ithano kiumia kĩu kĩngĩ nĩmũcokerie ngatho mũno mũgĩe na kiumia kĩega nĩ tũkũigera tũkĩrora maũndũ ũrĩa mekũhana gũkũ Nairobi
kundu kuria kungi ona kuria mao na kiumia twagiuka muthenya wa kiriri mbere tugagiciariririo na icio ndimucokerie ngatho ai we ni twakuhe rutha haya thengio no gagiturehera indo cia kuma gwa Trump no mageithie mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime.